Gũthoma kuma ibuku rĩa Hosea. Nĩ Hosea 2 mweri wa 16 nginya wa 18 wa 21 nginya 22. Mwathani ekuuga ũũ: nĩ gũcokia ngamũcokeria mĩgũnda yake ya mĩthabibũ, na ndĩmũhe gĩtuamba gĩa Akori gĩtuĩke ta mũromo wa kwĩrĩgĩrĩrwo ũndũ. O nake nĩagacokia icokia e kũu ta ũrĩa ekaga rĩrĩa aarĩ mũnyinyi, na ta mũthenya o ũrĩa oimire bũrũri wa Misiri. Na mũthenya ũcio gũgatuĩka atĩ nĩũkanjĩtaga Ishi, na ndũgacoka kũnjĩta Baali rĩngĩ. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Amu nĩngeheria marĩĩtwa ma ngai iria ciĩtagwo Baali mathenge kanua-inĩ gake, na itigacoka kũgwetwo na marĩĩtwa macio o na rĩ. Naguo mũthenya ũcio nĩngamathondekera kĩrĩkanĩro na nyamũ cia gĩthaka-inĩ na nyoni cia rĩera-inĩ, o na tũnyamũ tũrĩa tũkurumaga thĩ. Na nĩngoina ũta na rũhiũ rwa njora o na ita narĩo, ndĩcithengie bũrũri-inĩ, ningĩ nĩngatũma makomage mena thayũ. Na nĩngakwĩyũrĩria ũtuĩke wakwa ũhoro-inĩ wa ũthingu, o na wa kĩhooto, o na wa gũtugana, o na wa kũiguanĩra tha. O na ningĩ ngwĩyũrĩrie ũtuĩke wakwa ndĩ o wa kwĩhokeka, nawe nĩũkamenya Mwathani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 144. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ, ningĩ nĩ wa matha maingĩ. Gũtirĩ mũthenya itarĩ kũgathaga, ngumagie rĩĩtwa rĩaku nginya tene. Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgoocwo mũno, ũnene wake ndũngĩthuthurĩka. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ, ningĩ nĩ wa matha maingĩ. We Mwathani, maũndũ marĩa waneka, rũciaro o rũciaro no rũrahagĩre rũrĩa rũngĩ, rũrumbũrĩre mawĩko macio maku ma ũhoti. Na niĩ nĩndĩrĩtaranagia ũtĩĩku waku na ũrĩa ũkaru waku wĩ wa riri. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ, ningĩ nĩ wa matha maingĩ. Maũndũ ma itua-nda marĩa wĩkaga, andũ mariugaga ũrĩa me mahinya. Maheanage ũhoro wa wega waku, na ũthingu waku naguo maũkũngũyagie. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ, ningĩ nĩ wa matha maingĩ. Mwathani nĩ muuma andũ, na nĩ wa matha maingĩ. Ndahiũhaga kũrakara, na ena ũtugi mũingĩ. Nĩekaga andũ othe wega. Indo ciothe iria aathondekire arĩ tha nacio. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ, na nĩ wa matha maingĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Ndeto ciaku Mwathani nĩcio roho na nĩcio muoyo, we wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9 18 nginya 26. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Yesu aaragia maũndũ macio, Mũyahudi ũmwe wa anene arĩa maathanaga agĩũka harĩ we, agĩturia ndu mbere yake akĩmwĩra atĩrĩ, mũirĩtu wakwa no hĩndĩ yakua, no ũka ũmũigĩrĩre moko na nĩekũriũka. Nake Yesu agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra ena arutwo ake. Na rĩrĩ, mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wa Yesu, akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Ekire ũguo tondũ eĩraga atĩrĩ, ingĩhutia o nguo yake nĩngũhona. Nake Yesu akĩhũgũra akĩmuona akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone. Na ihinda o rĩu mũtumia ũcio akĩhona. Rĩrĩa Yesu akinyire nyũmba kwa mũtongoria ũcio, akĩona aini a nyĩmbo cia mathiko na ũrĩa andũ aingĩ macakayaga. Akĩmeera atĩrĩ, umai inyuothe, mũirĩtu ndakuĩte nĩ toro arĩ. Nao makĩmũthekerera. No hĩndĩ ĩrĩa andũ othe moimirio nja, Yesu agĩthiĩ harĩa mũirĩtu ũcio aarĩ, akĩmũnyita guoko, agĩũkĩra. Naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyekana bũrũri ũcio wothe. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtũũrĩre-inĩ ũyũ nĩtũcemanagia na maũndũ maingĩ maritũ ma nĩtũrwaraga, tũgakorwo tũtarĩ na hinya, ona tũgakuĩrwo, tũkehia, tũkaga gũikara kũringana na ũrĩa Ngai endete, tũgaikara mũgarũ na wendi wa Ngai. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere, Ngai arerĩra Isiraeli atĩ nĩegũkorwo e mwĩhokeku kũrĩ o, eta mũthuri wao, nao meta mũhiki wake, na wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene. Amarũmbũyagie na kĩhooto na wendo ona tha nyingĩ. Nao mamũmenye, na ũũ nĩ kuuga atĩ mamenye wendi wa Ngai wao na maathĩkĩre maathani make, makorwo marĩ ehokeku o ta ũrĩa Ngai wao e mwĩhokeku. Wĩhokeku wa Ngai nĩtũwonete kũgerera kũrĩ Mwathani witũ Yesu Kristo, na thĩinĩ wa wĩtĩkia na twĩ ta kanitha tũrĩ mũhiki wa Kristo. Kristo nĩwe ũrũmbũyagia mũtũũrĩre witũ, nĩwe ũtũrũmbũyagia rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ. Maita maingĩ na maingĩ hihi nĩtũkoragwo tũtarĩ ehokeku, ona tũgacaria ũhoro wa gũtũũra mũtũũrĩre witũ ũtaringaine na Ũkristo kana na morutani ma Kristo. Ona hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mathĩna, tũkorĩra kũngĩ, tũkaga gũthiĩ he Kristo. Na kĩũria nĩ gĩkĩ, we nĩũtwaragĩra Yesu mabataro maku mothe wĩna wĩtĩkio mũrũmu atĩ nĩegũkũhingĩria? Kuma o tene gũtirĩ wanoka harĩ Yesu Kristo ona ena thĩna ũhana atĩa akahũndũka ũrĩa okire. Yesu Kristo ndarĩ aconora mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie na akamwĩhoka, tondũ Yesu ena hinya na ũhoti. Twaigua Injiri, mũtumia warĩ mũrwaru mũrimũ wa kuura thakame, ũrĩa thĩinĩ wake nĩoĩ hinya ũyũ wa Yesu Kristo, na nĩamenyaga Kristo nĩ mwĩhokeku, nĩamenyaga atĩ Yesu Kristo no amũhonie. Na kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake gwiki tu nĩ kwaiganĩte atuĩke wa kũhona. Ũyũ nĩ wĩtĩkio mũnene ma. No twaigua nake mũnene ũmwe wa Kĩyahudi nĩetĩkĩtie atĩ Yesu ena hinya igũrũ rĩa gĩkuũ, na akĩrĩra Yesu ahutie mwarĩ warĩkĩtie gũkua, na arĩ na wĩtĩkio atĩ nĩekũriũka. Na nĩguo Yesu ekire. Na mĩtheko ya andũ arĩa mokĩte gũcakaya ndĩagiririe Yesu aringe kĩama gĩa kũriũkia mwarĩ ũyũ wa mũnene tũmũĩ ta kairĩtu ka Jairũ thĩinĩ wa Injiri ya Mariko na Luka. Yesu aarĩ na hinya wa kũhonia, Arĩ na hinya igũrũ rĩa gĩkuũ na maũru mothe. Ona rĩu Yesu ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa mahotomagia mũtũũrĩre witũ. Nĩwĩtĩkĩtie ũguo? Mwĩhokere mũtũũrĩre waku na ndũgaconoka orĩ orĩ. Jesu Kristo ndagagũconora. Ena ciugo cia gũkũũmĩrĩria, ena ũhoti, ena wendo na tha nyingĩ. Nĩ mwĩhokeku. Nĩtũhoe. Mwathani Yesu Kristo, ũtwendete na wendo ũtarĩ gĩthimi, twakũhoya ũhutie mũtũũrĩre witũ, hutia ngoro citũ na wega waku, cihutie na ihutia rĩa mwanya, na ũtũme hinya waku ũtũũranie hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũtuĩke a gũtũũra muoyo twĩ gũkũ thĩ, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũrania nawe tene na tene. Nĩgũtuĩke guo. Ngai Ithe kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩgũtuĩke guo. Nyinyithio njĩra ciaku Jehova we Ngai wakwa.